Thabari ya andiki a mohoro na memerekia ceceni njerũ ya Ramogi TV mebaririe kugayana na bururi ũndũ mwe na thengima maũndũ marĩa mabutagia gĩcunjĩ kĩarĩa maiguaga rũthiomi rwa Kĩnjaruo. Joluo nogo ngero moro to eimba kanoero wabiro mi thuolo ko teko mar penjo to mana kaidwaro duoko makare. Thutha wa ibinda rinene rĩa uthondeki wa mitambo na kwetha taranda, riu kambuni ya Royal Media Services yugite ceceni ino yukite niguo gutigirira ni yakinyiria aria maiguaga rũthiomi rũrũ ũboro gĩtaũ o kuria mari bururi-inĩ kana nja wa bururi. Rugendo rwa Ramogi rwambĩrĩirie tene, wĩra mũingĩ mũno rutĩtwo na twina stationi thaka mũno njega mũno ina program nyingĩ mũno na kũringana na tuonete tũgĩcerana kũu mwena wa Nyanza nĩ atereirwo mũno na nĩ kenereirwo mũno nĩ andũ a kũndũ kũu. Nĩ mũthenya we've been looking forward kũrugũria station ya Ramogi na twĩna maũndũ mega mũno. Tũrĩ na maũndũ marĩa makũhutia ngoro ya rũrĩrĩ rwa Luo, that is the Luo nation, na kumania na programs cia farming, cia ciana, cia comedy, cia drama na news. Ceceni ya Ramogi TV ikirigiriro kuthingatia makinya ma ceceni burani ya Inoro TV na Citizen TV ibindi ciao ona mohoro ni cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkorwo media nĩtũkoretwo twĩna TV stations igĩrĩ, Citizen na Inoro, na ciothe nĩ ciendetwo mũno nĩ andũ, na tũgĩte tene tũgathie tũkĩongagĩrĩra station ici nĩguo ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya ikorwo ciĩna TV station. Koguo Ramogi nĩyo ya gatatũ na o kahora ndũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra station ingĩ ciĩtagwo vernacular TV stations. Ramogi TV ĩgũkorwo na ibindi tofauti na ĩgũkorwo na quality o ĩrĩa tũĩkaine nayo, kumania programs iria wonaga ire Citizen TV, iria wonaga Inoro TV, quality itu nĩ yũĩkaine, na ũndũ ũngĩ nĩ tũĩkaine tũrehaga maũndũ marĩa mahutagia ngoro ya eroreri aitũ, na hau no ho tũgũkorwo tũrĩ ona in terms of Ramogi TV. Na rĩrĩ twerekeire kĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mũingĩ wa matũra marĩa ceceni ĩno ĩrĩroragĩrwo nĩ ũkũbeo mweke wa kuthikĩrĩria atongoria arĩa mararũĩrĩra itua itiganĩte nĩguo wĩtwĩre itua. Ramogi TV inapokuja ni kusema kwamba itafuata ule mtindo tunao hapa RMS wa kuangazia masuala muhimu ya jamii, masuala ya kisiasa, masuala ya kibiashara, masuala ya kitamaduni ambayo wananchi wanazingatia kila siku wanapoishi. Ramogi TV ĩrĩonekaga mũtambo-inĩ wa Signet, Citizen Digital App, View Sasa, YouTube ona Facebook. Kũrĩ arĩa maiguaga na mathikagĩrĩria rũthiomi rwa Kĩnjaruo nĩ maninĩirwo nyota kuona ceceni ya Ramogi TV ĩrĩ maretagĩra mohoro gĩtaũ na kũmacanjamũra o kũrĩa marĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi.